Rĩu rĩ, kanda ĩno rĩ, nĩ aikarangire gĩkinyia kĩndũ ta thaa 8:30. Ngĩciria ĩke atĩa? Ainũke. Na ĩgĩkinya mũciĩ nĩ kwayo. Na ĩkĩhingũra. Yaingĩra rĩrĩa yaingĩrire nyũmba rĩ, thimũ yake we atekũmenya rĩ, ĩkĩndayo. Yahũrĩire ĩmwe ya kanda ici. Hĩndĩ ĩyo nake rĩ, nyũmba rĩ, nĩ kũgamba aragamba. Arĩ na frustrations nyingĩ mũno. Rĩu rĩ, no ndĩraigua thimũ ona nĩ yoirwo. Tondũ ũrĩa nake nĩ oire. Koguo ũyũ nake nĩ araigua maũndũ marĩa mareka atĩa? Marathiĩ na mbere. Nake hĩndĩ ĩyo rĩ, e nyũmba nake na mũtumia wake. Eh, makĩigua ũrĩa maũndũ marĩa mũndũ ũyũ araria rĩ, no nginya hakorwo hena ũndũ. Kĩndũ thaa 9:30 rĩ, mũtumia akĩra ũyũ atĩrĩrĩ, ndũngĩrekereria your friend. Nwanyita? Ĩta mũrata ũcio ũngĩ nake muma nake ĩ. Mũthiĩ mũtindagakorwo nĩ ngero areka atĩa? Aragera. Makiuma. Akĩhũrĩra ũrĩa ũngĩ. Akĩmwĩra kĩmũndũ ĩ, niĩ ũrĩa ndaigua rĩ, kwa ng'ania ti kwe? Ti kwega. Na ng'ania rĩ, either nĩ kwĩgera ngero kĩoyana ngari igĩrĩ. Nĩ mathiĩ gwa kanda ĩno. Maraire hau nginya thaa 1. Atĩrĩrĩ, arĩkia macio mothe akĩrwo gũkoma akomire.